Ofisini yake iria iri nyumba-ini ya Harambee nikuo munini wa President Rigathi Gachagua anyitite ogeni Mĩnĩsta wa maria maturigicĩirie kuma bururi wa United Arab Emirates Miriam Amheiri. Eri aya ni macemanitie bururi-ini wa Italy hindi ya kigomano kigie irio na makiarĩrĩria uria manginyitanira kuongererithia buthi wa irio o magithaitagira maria maturigicĩirie. Na gĩikaro gĩkĩ gĩkindĩrĩte maria maiguithanirio ari hamwe na bururi wa UAE kunyitanĩra na Kenya tabarĩra-inĩ ya ũheani wa irio cia muthenya mathukuru-inĩ. In areas where we have a school meals program, the enrollment in the school is very high and the retention rate, the children stick in school. So we really want you to intercede for us with your government to be our advocate and see whatever support you can give to this country. Munini wa President Rigathi Gachagua ni atũgĩrĩtie ngwatanĩro ya mabũrũri maya merĩ kuria Kenya ikoretwo ikienderia UAE magetha ma macani na indo ingĩ. Augĩte UAE ni kĩonereria kĩega kuri Kenya tabarĩra-inĩ ya ũheani wa irio cia muthenya mathukuru-inĩ, mũbango ũrĩa ũkoretwo ũkĩgacĩrithia gĩthomo na oho ũgateithĩrĩria harĩ gũkũra ciana kũhũthĩka ũtoi-inĩ, kuona nyingĩ nĩ irahota gũkindĩria thukuru-inĩ. And that is why our school meals program is very important for us, because when these children don't go to school, they become easy prey to be recruited into terrorism groups and radicalization. Itanya ria thirikari ni kuhe irio cia muthenya ciana milioni 10 gũgĩkinya mwaka wa 2030. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.